Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ Kameme TV mũthingi wa rũrĩrĩ tuma na mũtonyi harĩa tũtuĩkanagia thĩinĩ wa ũndũire witũ tũkamenya maũndũ merĩ kana matatũ megiĩ ũndũire witũ na nĩgetha agathiĩ na mbere na gũkorwo agĩtuguna na ngacokia ngatho nĩ andũ arĩa othe mathiaga na mbere na kuga atĩ nĩ magunĩkĩte mũno na thĩinĩ wa kũmenya rũthiomi rwitũ na mũtonyi agakorwo akĩmũtuĩkĩria. Rĩu nĩ ikĩreka rĩrĩa tũkoragwo twetereire tũgaikara thĩ tũkehe mwĩhoko na nĩgetha we ũrĩtwo nĩ ngoro we ũreciria maũndũ maku nĩ kũhobana marahobana ũgĩe mwĩhoko tondũ o muthenya Ngai nĩ agũkagĩra na njĩra ĩngĩ agakũrehera mũndũ wa gũkũmĩrĩria. Twiragwo kũmĩrĩrio kana kwĩhe mũndũ mwĩhoko gũkĩrĩte nginya kũhunjĩria mũndũ tondũ hihi nĩ ũheaga mũndũ mwĩhoko wa gũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ ndũkaneire na wanona andũ ta maũndũ mao marathiĩ wega nĩ kũmĩrĩria momĩrĩirie mageterera makagiginyana makagerera maũndũ matangĩendire gũkorwo makĩonwo magĩka no hatirĩ ũndũ ũngĩ no nginya mũndũ angĩthiĩ thibitarĩ nĩgetha athondekwo na nĩgetha maũndũ make magĩrĩre. Thĩinĩ wa Kũrung'a Igĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũndũ wĩtagwo Zakaria Kariuki na nĩwe CEO kana mũnene wa King Joakim Real Estate nĩ kambuni nene mũno no thengia wake gũkorwo atĩ arĩ nginya Shamba Boy nĩkĩo kĩratũmire tũmwĩte thutha wa kuona rũgano rwake tukona kũrĩa anagerera tukĩmenya atĩ onawe nĩ ũkwenda mũndũ wa gũkũmĩrĩria no mbere ndaya reke twambe tũgeithanie na Bwana Kariuki na nĩgetha tũmũnyitie ũgeni. Karibu sana Mr. Kariuki. Thank you mũno Wangeci. Ũhoro wa rũcinĩ? Wakwa nĩ mwega biũ. Kũrĩa umire nĩ kwega? Kũrĩa nyumire nĩ kwega. Umire mwena ũrĩkũ? Nyumire mwena wa Kamuru. Kũndũ gwĩtagwo Rwai. Ndũgĩũkire tene mũno gũkĩra? Njũkĩrire tene. Njũkĩrire tene ndauga no nginya nginye gũkũ gwa Kameme TV. Nĩ weka wega. Na no nyende ũkĩmageithie kamera namba ĩmwe ũkĩmere rĩtwa rĩaku kũrĩa umĩte na nĩkĩ wĩkaga nĩgetha magĩkũmenye tũkĩambĩrĩria. Thengi mũno Wangeci. Njĩtagwo Kariuki andũ manjũĩ Karis no marĩtwa makwa mothe njĩtagwo Zakaria Kariuki wa Ndirangu. Njiarĩirwo itũra rĩtagwo Ikio mwena wa Mũkũrũ-inĩ handũ hetagwo Gatũra. Ngaciarĩrwo itũra rĩu rĩa Gatũra ngathomera Gatũra na mwathani akandeithia gũkinya harĩa ndakinyire na ngathii na mbere na mũtũrĩre wakwa. Kariuki no nyende kũmenya atĩrĩrĩ kwanyu wĩ mwana wa nyina na ithe wao wa ciana cigana na wĩ wa kaigana? Thank you mũno Wangeci. Kariuki nĩ mwana wa kana harĩ ciana ithathatũ. Ciarĩtwo nĩ mũthuri mũrata wakwa mũno my dad etagwo Godfrey Ndirangu Mũtahi. Twaciarirwo tũrĩ atandatũ na mwathani agĩtũteithia my father akiona my mom pass my father agĩtwethera my mom ũngĩ tukiongereka rĩu ningĩ tukiongereka angĩ atandatũ. Wow. Angĩci gwitũ tũrĩ arathime tũrĩ aingĩ tũrĩ andũ 12. Tũrĩ 12. Wow. Woguo ngĩtara ndĩo namba 4 harĩ ciana 12. Wĩ namba 4 harĩ ciana 12? Ndĩ namba 4 harĩ ciana 12. Wewe goalkeeper. Atikĩrĩ na thĩna no twende kũmenya atĩrĩrĩ Kariuki hihi ũgĩkũra rĩ nĩ maũndũ marĩkũ ũririkanaga wĩ mwanake mũnini nĩ maũndũ marĩkũ mwarerirwo atĩa? Wa mbere Wangeci ũndũ ũyũ ingĩenda kwĩra mwĩroreri wa Kameme TV niĩ maũndũ makwa nĩ maingĩ mũno tũngĩmaria no twarie nginya rũciũ na twĩkore o haha no harĩ ũndũ ũmwe nyendaga kwaria na encourage youth kumera atĩ Kariuki wa Ndirangu ũyũ mũraigua gĩtwo nĩwe director wa King Joakim aciarirwo tarĩ angĩ na gatagatĩ ka maũndũ macio mothe tũciarĩtwo Wangeci gwitũ tũkahĩtũkĩra mathĩna-inĩ na ruo rũingĩ mũno no igũrũ rĩa maũndũ macio mothe aciari aitũ nĩ matũrutire ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai. Oko kũrĩ kĩndũ gĩtũmaga ndirikane na gĩtũmaga njarie na ngakorwo ngĩaria na capital letter nĩ atĩ nĩ twarutirwo ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai. Ũcio nĩguo ũtũmĩte Kariuki ahote gũkũrũgama haha na ngakorwo ndĩna challenge ya kwamba gũcokeria aciari akwa ngatho ona kũhĩtũkĩra maũndũ maingĩ mũno. By the way Wangeci my dad anderete arĩ washman. Andũ a Gatũra arĩa mararorera Kameme TV nĩ aira atĩ Kariuki na arĩa angĩ tũciaranĩirwo nao my dad akoretwo arĩ washman thĩinĩ wa cukuru ĩrĩa ndathomagĩra primary na gũtiagiririe tũhĩtũkĩre situation ĩyo no Ngai ũrĩa tũtungatagĩra agĩtema njĩra. Hĩndĩ ĩno nĩ ndĩrakĩona rĩu hĩndĩ ĩyo washman wa cukuru hĩndĩ ĩyo ndigwĩciria arĩhagwo mbeca ihana atĩa na hihi wathomeire cukuru ũcio nĩ mathĩna marĩkũ mwagereire nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio? Twagereire mathĩna maingĩ mũno na ndirĩ mũkũrũ ũguo Wangeci no gũtirĩ mũndũ ũtarĩ ũkũrũ wake. Nĩguo. Mahinda maitũ ma kũrerwo
my dad washman nake my mom ni apasire ni atutigire 1990 na hindi ya mathiko ma my mom ndari munini muno na mahinda maria my mom apasire yuga my dad ari na right ya kuhikania tondu onake atigirwe munini na my dad washman ithu twathiaga kuremia kugetha kahua nigetha hote kugura mabuku onake ona ciana ithathatu na mabataro ma kuria na my dad no washman so twakoraga hindi ngiona ndugwika kigeranio tondu athi gwetha uria ungirimia kahua angara wigurire no ko ni thuru haria thiini kana kibandi gia gugagithii thukuru no iguru ria maundu macio mothe ngucoka haria ngwirire ati oko kuri kindu giekagira ngoro citu hinya ni ati ni twabundithagia ati ona kiambiriria giaku giako kiri gikunderu mandiko ma Ngai ni matwaragiria kuhitukira ciari itu magatwira ati ona umuthi oko turi ahinyikiriru umuthi mathigiririo-ini no tugathegea no nyende kumenya atiriri Kariuki angikorwo weguragira mabuku wi primary ri no uguthie na mbere na githomo ni ndathire na mbere na githomo wa ngeci na kuma class 1 nginya class 5 ndi ndathie ati ngacindo ndakoragwo number 1 nginya number 3 no ngithie class 6 mathina ni maingihire muno mucii na ni ndirikanaga muciari wakwa umwe my dad akirigwo riu no akwamba gutungatira na situation uria yahanaga mucii ikibidi nyambe thie njethe wira we 60 the 6 mwarimu uria wari class teacher wakwa ngathie ngarema gwake ngahota kugura mabuku na ngahota guteithiriria mucii mwathani agituteithia na my aunt my mom akua mutumia etagwo nyina wa nja ucio nake tumwitaga niwe my mom agitwerera agituteithiriria muno na agitu support haria Ngai amuteithirie na ingiaria maundu macio wangeci ni maingi muno na ni maritu muno no kuri undu umwe twahitukire aria tuciaranirwo nao muthi tutari hindi turi twariganirwo twanararira wangeci twanakira uguo tukaga kindu tukaroranaga tukarigwo ni atia kana atia twina my sister munini my mom ni apasire my dad no ucio ni wakigwa ri washman no cucu uria ciarite my dad ari wa ciana 12 na ciothe ikipass agitigirwo muthe agitigirwo my dad na riu ni dad wanyu riu ucio riu ucio riu twi my dad ona muthi ari omwe ni aranjindorera ari omucii twatigwo nake cucu nake akihota ku participate haria Ngai amuteithirie cucu ni ahakikisha ni twaria na ni twanyua riu ahanire mamu wanyu riu ona njikaraga na mutimia ucio ndimuonaga rucini ngira Ngai arogocwo so twaikara na cucu wa ngeci yitikiria ndikie gaka tondu ni gatuma ngoro yakwa ehenjeke muno twaikara na cucu kwi muthenya umwe kwari na kieha mukuru-ini ngima gwitu mugunda gwitu tirimite ruwi rwitagwo gura na aria mathomete ni moe gura ruri speed muno na riu cucu akirigwo ciana ni ciathie thukuru igucoka ciiki atia akiririkana kuri handu angithie kuria kibarua aringe murima uria ungi nigetha agatwethere kindu tungiria ruwi gatagati rukiihura mbura ni aurite na mwena wa rugongo riu ruwi ruikuruka cucu rugiuka ruhitukite nake oh my god na cucu agitwarwo agikirio ndia nyingi muno na arutagwo aikurukitio muno ni ruwi no ni njokagiria Ngai ngatho tondu cucu aumira ciugo ciake cia kanua gake augaga ati ndigukua ni ngutura muoyo na wangeci cucu umuthie muoyo na ni atumagiriria na no nyende ucere umone mutumia ina hinya muno oh my god riu ri ndirenda tuthie na ihenya tondu rugano rwaku ni ruraihu muno ni ha warikia class 8 wathire ku ndathire ngiandikwo wira wa Shamba Boy o hau kuma gwitu tikuraihu tondu ndandikirwo handu hetagwo Gakindu ngiandikwo wira wa Shamba Boy na ngiruta wira wa Shamba Boy ndambiriirio na ciringi 400 areho ciringi 400 mweri na ngiuruta no ngukwira wangecire ke ngwire ciringi 400 ciahanaga milioni 4 hari ni tondu ndi mundu ona ndi Shamba Boy ndari chairman wa youth gwitu kanitha-ini ni ungiangorire ngitwira ndakunjaga mukanda Ngai na nyimbo cia kigoco kuri uguo kienda koguo ndari na riri wa Ngai na Ngai ni aheaga kuumiriria na kuriganirwo na kwimenya
mwathani akindeithia uhoro wa kwimenya na mutungatiri aituhunjirie agitwira ati kiambiriria giaku no kioneke kiri gikunderu agitwira ati no mna mumarigiririo no ugathegea riu hindi no yothe uragerera maundu mau mothe tondu ndirenda tuke turoge nginya Nairobi ri niki weciragia thiini wa hakiri ciaku niki kinene wonaga haha nene ndonaga hanene kuringana na uria ndathomithagio na ni ndarutagwo uhoro wa witikio wa ngeci na muhunjia uria tuhunjagiria uhoro wa witikio na ni ukunjitikiria njarie uhoro wa Ngai tondu ucio niguo utumite nginya umuthi ni twabundithagio uhoro wa witikio na tukerwo witikio ri faith ni kiri utari no wigwatire uria gwitikia koguo ni ndagwetaga maundu andu makona ta ndirahuguya ka ta mundu taramenya uria roiga tondu wangeci ni ndera mwathani muthenya umwe ni ngatuika director na ni ndio director wake na hindi yo we Chaba Boy ndienda kumenya katuika Chaba Boy wa Machaba Boy maria mangi director wa Machaba Boy no ni ndera mwathani muthenya umwe ni ngatuika Chaba Boy na ni ndirikana hindi mwengirugama kigongona-ini hindi mwathani ni ugatuika director mwathani ni andeithia ni ndoima gicagi ngiuka wa ngeci ngiambiriria wira wa kwendia t-shirt haha Rongai t-shirt yo gicagi woka kwau ndoka kwa my sister wa hikite haha Rongai riu ndakomaga hake giti-ini ngiambiriria wira wa kwendia t-shirt ndacabaiwaga na ciringi 1000 ndaroka rucini tene ngokira thaa 10 ngaroka Gikomba ngoya t-shirt kahurwo bathi ngathie ngendia na ndiheaga hukazi gitio muno nie tondu hau niho mwathani ahitukiirie na indi ndendagia t-shirt wa ngeci ndendagia t-shirt kuma thaa 10 nginya thaa 3 cia hwaini no ndarikia kwendia t-shirt ndainukaga na gakuo ta kanyama so riu no akiona mundu ucio ono mwiri wakwa umuthi thire ndetikira kweyananga ndariaga kanyama na nganyua iria go sister yaku riu kwa my sister na tugiteithania nake tondu nake ni atwendete muno ni aturerete muno na hindi ria ndandagirie t-shirt igikinya Dithemba imwe wa ngeci ru ni rugano rungiguthekia muno ngiinuka gicagi mbeca iria ciothe ndacivite ngiria gicagi ni ukiu gicagi andu mainuka Dithemba ngiria tuothe tugithira nginya fare yakwa ya kuma gicagi gucoka Rongai ukinina nginina ndendeirio nguku gakindu ngirihirwo fare ya gucoka Rongai ngiuka gicoka Chaba Boy haha Ngurui ahituka Rongai Ngurui riu ndi Ngurui ngira mwathani Jehova ndahoya undeithie tondu turi Rongai ni twathoma kanitha wa Pefa wa Rongai na ni twabundithagio na kuona twabundithagio horo wa witikio na he my friend twaceraga nake wa ngeci wakoragwo na bunda Rongai na ni encourageaga muno tondu anjiraga ati bunda yake ni arararia 1000 muthenya riu ni nderaga mwathani andeithie uhoro wakwa wa kugura bunda so mwathani andeithirie riu kiroto giaku kia director kirioho no riu nuona riu urenda kugura bunda riu ndona utuike director riu wa bunda utuika director wa ngeci ri uraingira mwiroreri wa Kameme mundu ndangiukira rucini rumwe utuike director niguo mwathani akuhitukagiria situation ini nyingi muno ukuhitukira kumwe guthekererwo kungi ukoneka tutaramenya uria uroiga ungi uko andu makarigwo ni uyu aroiga atia kuhuguya mutanagura bunda ri kuri andu ambeu njithi marona matiendaga kuruta mawira mau ma guthekererwo ta gutwarithia bunda guthianga kwambia gwika uhoro wa kwendia tuindo tunini kwandikwo wira guthambia handu matingienda toni mathomire hihi no umaririe ingenda kwariria mwiroreri wa Kameme TV rucini rwa muthi ndimwire okorwo kuri kindu kia bata ni kwiitikira na gwitikira situation iri uri na kwira mwathani aguteithie uhoro wa vision iria winayo tondu gutira makania wina maratathi mahana atia ni degree cigana wina cio undu uria urabatarikana muno ni ki ngoro yaku niki urenda mwathani agwikire na ukorwo na roho wa gweterera tondu wagecito guo turoiga ni ati mahinda maria ni ndauma Rongai ndoka gwiciria horo wa bunda ni andu aria twari nao thiini wa nyumba ya Ngai twaranagiria nao
na ngeririria tukaraniria na tukahingũranĩra ngoro ngeririria muno mwathani andute step ĩno ĩngĩ rĩu ningĩ ndacoka ya Shamba Boy thiĩ step ĩngĩ tondũ Shamba Boy haha naho ndoka ndarĩkwo 2,400 na kĩo nĩ arameki 1,000 o mũthenya so 1,000 times that icio nĩ 30,000 so nĩ ndendaga mwathani rĩu andeithie rĩu ningĩ hote gũthiĩ kĩrathi kĩngĩ gĩa kũhingia 30,000 na Ngai nĩ mwĩhokeku nĩ andeithirie tondũ ndaima hau my brother ũrĩa rĩu wa kerĩ ũrĩa tũciarirwo nake akindeithia mwathani akimũtũmĩra ngĩhota gũkorwo ndĩ harĩa ndĩ ũmũthĩ Kamuru na ndakinya Kamuru mwathani akihingia kĩoneki gĩakwa ya gũkorwo ndĩ na bunda ya kũgũra bunda ũguo no igua rĩu Shamba Boy rĩu nĩ wagũra bunda t-shirt ningĩ ngacoka Shamba Boy rĩu ningĩ nĩ ndathiĩ ndagũra bunda wagũra nĩ gũsave na konega story ndathiĩ Kamuru itarĩ atĩa kana atĩa ndambĩrĩria kũhũra kagoto aka moko andũ a Kamuru nĩ marerorera na rwai ngĩambĩrĩria kũhũra kagoto na twĩ kũhũra kagoto ngĩandĩkwo wĩra ningĩ wa kũbundithia imwana gũswim wamenyera kũrĩa rũĩ rũrĩa rũgũkua cũcũ rũĩ rũrũ rũgũkua cũcũ no kuo ngwĩrutĩra gũswim ti college ndathire kana atĩ training handũ ndathire rũĩ rũrĩa no ruo ndamenya gũswim na mwathani ahe kibali ndetĩkĩrĩka gũkorwo ndĩ coach wa gũthomithia ciana ũhoro wa swimming na ndĩ harĩa ũguo rĩu ũrahũra kagoto na ũgathiĩ ũgabundithia ciana gũswim ndĩrahũra kagoto ngathiĩ ngathomithia ciana gũswim ngĩka maũndũ macio merĩ wa Ngeci nĩ ndĩraga mwathani andeithie ngĩambĩrĩria wĩra rĩu wa gwĩciria ũhoro wa kũgũra bunda tũkĩnyitana tũrĩ athuri 5 twacebaga ciringi 200 every Thursday o mũndũ arĩ na vision yake athuri 5 niĩ ndarĩ na yakwa ya kũgũra bunda na wa yangĩ mũndũ arĩ na vision yake so rĩu tũkĩambĩrĩria bengi ĩrĩa ĩtagwo Jamii Bora ndio na ndiatuĩkĩte bengi nĩtayarĩ ta sako ũguo twaumaga Kamuru tũgathiĩ Mwiki tũrĩ na andũ 5 tũkĩambĩrĩria gũsave wa Ngeci ngũmakie nĩ atĩ mbeca ciakwa cia mbere ndaheirwo rũni rwa 17,000 na twĩ hau itanariganĩrwo wa Ngeci njokerie reverend Mũhĩa ngatho mũno tondũ mũthuri ũcio arĩ reverend ndamũkora makanika na gwitũ kanitha-inĩ nĩ twĩkaga harambĩ ya 11,000 tũkamĩka mathaa 5 Christian Outreach Kamuru arĩa manjĩ ndorera ũmũthĩ nĩ aira ũguo tũroiga na ũngĩũka Christian Outreach mwathani ekĩte wega twĩna mũgũnda witũ na mwathani atũteithia twake arĩa mekaga fundraising ya 10,000 4 hours rĩu twĩ hau ũhoro-inĩ wa gwĩciria ũhoro wakwa wa kũgũra bunda rĩ reverend agĩtũhunjirie agĩtwĩra atĩrĩrĩ tũkũhoya na tũgwĩtĩkia atĩrĩrĩ mwathani nĩ egũtũtua itonga icio nĩ ciugo cia reverend na ũguo nĩguo mwathani ekĩte wa Ngeci hallelujah nĩguo kũ invite ũcere nĩguo rĩu hau nĩho ndeciririe ũhoro wa kũgũra bunda reverend agĩcoka akĩoya ikinya rĩngĩ agĩtũruta ũhoro wa tithe ũhoro wa gũruta tithe rĩu tũkĩambĩrĩria ũhoro wa kũruta tithe na nĩ gũruta tithe nĩ maandĩko nĩguo kengwĩreke mwathani ahingũre njĩra wa Ngeci ngĩkĩgũra bunda ya mbere 17,000 no yani costire 20,000 ũrĩa no mũthĩ itangĩkwĩra 3,000 kũrĩa ciaumire mwathani agĩtema njĩra ngĩgũra bunda ngĩgũra mũkokoteni waguo na ngĩgũra mĩtũngi 20 ya gũtaha maĩ ndũkĩmakĩte mware wa ithe witũ bunda ĩno rĩ ndĩrataha na ngathiĩ gũtaha maĩ ti handũ ndĩrathiĩ gwĩkĩrĩrwo twatahaga maĩ marĩa magũthiũrũrũkia irima na nĩ ndatahaga mĩtũngi 60 o mũthenya itanathiĩ wĩra wa swimming nĩ ndatahaga mĩtũngi 60 ngĩthiĩ wĩra rũcinĩ wa gũthomithia imwana ndakorwo na 600 ciakwa mũhuko gacoka ngatigĩra kĩmwana kĩngĩ Kamuru gĩga continue na wĩra ngakora nĩ kĩnjigĩire 400 so vision yakwa kana kĩoneki kĩrĩa ndarĩ nakĩo gĩa gũcebaga 1,000 mwathani agĩkĩhũra mũhũri na njĩra ĩngĩ o mũthenya ngĩhota gũcebwo ciringi 1,000 agĩcirũrio hau reverend ũrĩa twĩ nake reverend Mũhĩa agĩtũkucanya athuri arĩa twarĩ nao Rwai na Kamuru tũkĩambĩrĩria saving every month twacebaga 1,000 tũkĩgũra mũgũnda ngĩgũra ĩka ya mbere Joska 30,000 na bunda koguo ndĩna ũndũ ingĩgatha Ngai naguo na njĩre hote kũmĩrĩria andũ anini ndĩmere atĩ ndũkeire tiga gwĩtĩkĩra gũthũkangia ũnini waku ĩtĩkĩra harĩ ũrĩ ciringi 100 rĩu ũroya
oko ni kawa ucio nayo oko ni makara urendia amba witikire o hwaini ugecokagia karumu ukacokeria wa mbere ugacokeria Ngai ngatho ni haria watinda ucoke wire Mwathani ni urenda ugatuika kina na Ngai nakinyagiria mundu hau. Hallelujah. Riu haha niho King Joakim Real Estate ikuciarirwo. King Joakim iguciarwo ni bunda. Iguciarwo ni bunda. Iciarwo ni kagoto. Ne ciarwo ni swimming. Mwathani okire kuhe uhoro wa kwendia migunda ndigatagata ka maundu macio mothe. Tondu he muhunjia nake watuhunjirie gitwira ni wega gukorwo wena tuthima tuingi. Na hau niho ndambiriirie ngiciria ni wega gukorwo ndina bunda, wega gukorwo ndina kuhura kagoto na nyandikwo. Tanjira atiriri Kariuki. Mugunda wa mbere wendirie ri warihirwo mbeca cigana na ni hawo wambirie riu kuigwa riu ni wandanduka. Na uni promise nduguthekerera. Nigo theka ona biga ni nyendete gutheka muno. Riu ora watuma nyambie gutheka. Mugunda wakwa mbere ri ndendia ngĩendie wagurirwo ciringi 600. Na mundu uria wagurire ri wari waku riu hindi iyo mugunda. Ni ndwari wakwa ngeci. Ni murata wakwa nderira mugunda no kariha. Na ni ndiakio uhoro wa migunda. Broker ria twari nayo ri akiriho mbeca irio no muthito yarihirwo mbeca cigana. No nie ngiheo 20. 20 itacokaniriirie hau ati cigetwo ciakwa tondu no igwa 17 ni roni ndahetwo. Ni roni rwahetwo bunda. Bunda koguo no ndirariha. No ici 20 broker ino yahe anjira tutiri thire na mundu. Icio ni ciaku. Iheo 40,000. Wangĩcitwathia na mbathi ciĩtagwo Kenya Bus. Ndathia nyitĩrĩire mbeca kũgũrũ. Ndakira ndathie ngari yathie kuma tauni guthie rwa-inĩ haraihu. Ndathia ngona ta ciaiywo. Ngaciruta harĩa ngũigĩte. Ngaciga mũhuko. Na kwĩ Ngai matu-inĩ. Kwĩ Ngai matu-inĩ wangĩci tondu hĩndĩ ĩrĩa da nyitire 20 na cigitwo ciakwa ngira Mwathani hingurira njira andu aya marendia mugunda ona ni no hote kwendia na undeithie ndikendie migunda yokora na wangicio no muthi uyu gutire mundu no umwe ndindendia mugunda wake ndendia mugunda no mwate mundu angingora njire kariuki ati wanga wakuia Mwathani akihingura njira ni story ndaihu muno. Tariu njuri atiriri hindi no yothe urendia migunda ni ugeire mutumia wina bunda. Hindi no ndathie ndambiririe uhoro wa bunda. Mwathani ni akindeithia ndakigia na mwendwa. Twagiciria uhoro wa ukihikania. Actually mukuonanira bunda-ini kuu guka. Tuonanie nake ndi bunda-ini. Amenya ndi bunda-ini ni mundu ekagira masados. Na ni moira ma CDF. Ni moira tondu anataha mai macio raigwa guko no ana mataha. Na Mwathani agituteithia tugika kihiko kia kirathime. Abo mutambure nditugwiciria korwo no korwo ndarona etagwo atia. Etagwo my dear etagwo Grace Joki Kariuki. Wow. Ndio ni arawoci haria Kamuru. Anyendire oguo na ma CDF na Mwathani agiturathima wangeci niguo uhiki witu wari wa magegania muno niguo mundu wa bunda na mundu wa guikia imwana ona he my friend wanjira ati wenda kumenya ugiikia ihiru niguo na Mwathani agiturathima na kimurathima no nyende kumenya atiriri nigetha tuoye thimu toni tukuoya thimu utiganu na migunda iyo engire niki mwikaga na nigetha tugithie na mbere niki King Joakim niki mwino utiganu na andu aria gitondu endia migunda ni iki. King Joakim atwino utiganu na andu aria angi na njira ino turi andu mendete Ngai na turi etigiri Ngai na ni twendete uhoro wa ma. King Joakim wangeci twina ofisi haha Rwai. Akinyo hau wa Kenya Power twi hau iguru. Ukinyo na ukore kibao gia King Joakim. King Joakim twendagia plot. Na plot citu we ugiuka kugura tukoragwo tugwehereirie maundu mothe tondu ithuĩ ni twi mugunda ugithie kugura wagire wambe wike search. Mugunda ugithie kugura wagire kwamba kuona surveyor au confirmere beacon. Mugunda ugithie kugura wagire kufuata process yule yagereire. So muguri witu wothe tukoto mwashuite 100% ati we plot ile ya gukenia ithuĩ tu King Joakim
tukoragwo turi 100% ati muguri witu haria twamuonia guti mundu makagiana niguo turathi na mbere na kwaraniria na Zakaria Kariuki na ni wa King Joakim na niwe CEO no akigwa rugano rwake uria rwi runene muno na ngwiraga we yumagiririe kuri andu magerete kundu kuraihu gukira na riu ni ihinda ria gukorwo tukioya thimu na nigetha tukorwo tukiuria King Joakim kiuria. Hello. Hello, good morning. Good morning. How are you, my sister? Joe Mondia, I am very fine. Joakim, bwana asifiwe. Bwana asiwe sana. Niĩ ngetwo Joe Mondia na ndirahũra thimũ ndĩ haha Rũirũ. Yes. Na Rũirũ hakuhĩ na Ruai. Ya nima. Rĩu niĩ akorwo kũrĩ ũndũ wakenia ngoro yakwa na wathĩkĩra hinya wa ngeci. Nĩguo. Kuma gũkwĩrwo nĩ mamu wao. Nĩguo ma. Kwandĩkwo Shamba Boy. Akendia t-shirt. Agathiĩ kwa Bunda. Imagine. Agathiĩ gwa Kagoto. O akĩraga mawĩko ma Ngai ona rĩu arĩ director mandĩraigua akĩaria ũhoro wa Ngai. Nĩguo ma. Never despise a humble beginning. Amen. Na niĩ nĩanjĩkĩra hinya mũno tondũ andũ aingĩ nĩ mathiaga wa ngeci na nĩ njũĩ we wĩmira wa ũhoro ũcio. Nĩguo. Arĩkia kuma thĩna-inĩ akariganĩrwo nĩ kũrĩa Ngai amũrutĩte. Nĩguo nama. Nĩ wĩra wake nĩ kũpakaga ngari bypass nĩ kũnyua nĩ macirĩku-inĩ nĩ whatever. No mũndũ ũgwĩtwo Joakim no Ngai aragatha anyitĩrĩire kĩoneki gĩake harĩ Mwathani. Nĩguo. Acoka ateithia ngoro yakwa na nĩagũteithia andũ aingĩ arĩa marathikĩria Kameme. Ndaigua aria ũhoro wa kũruta gĩcunjĩ gĩa 10. Nĩguo. Ũngĩruta gĩcunjĩ gĩa 10 wa ngeci mamirango nĩ hingũkaga. Na nĩanyũmĩrĩria ona ni Mwathani ndakwĩhokera atĩ nĩ ndĩrutaga gĩcunjĩ gĩa 10 kũhĩtũkĩra ndungata ĩno ya Ngai. Nĩguo. Ngai amũrathime na ndaigua nginya nĩararirikana ndungata cia Ngai ũkaigua tuga Reverend Muhia agapeba Ngai amũtũrie amũtheremie na atuĩke gĩthima kĩrĩnyuagwo nĩ andũ aingĩ. Hallelujah. Amen. Turakwa Ngai ndungata ya Ngai. Thank you Joe. Thank you. Tidia thayo. Kũrathime. Na inyutaguo. Reke tuwe thimu ingĩ. Hello. Hello, Kameme TV. Kameme TV. Hello, turaria na ukuma mwena ũrĩkũ? Na Shiko kuma mwena wa Mũrang'a. Shiko kũhana atĩa Mũrang'a? Kwega biũ Mũrang'a. Ndakenio mũno nĩ story ya Joakim. Tukamenya tũingĩ tũgereire hau. Akĩnitatakin cold hata sisi tumepitia mengi. Nĩguo. Na harasa kinyeta tũracokia ngatho. Nĩguo. Ũmĩrĩrie na ũmĩrĩrie ingĩ tondũ na ithuĩ tũngĩgĩa na chance ya gũkinya handũ ta hau no tũkena tũkĩũmĩrĩria andũ arĩa makuĩte ngoro. Nĩguo. Thengio mũno. Nĩndageithĩka Shiko, ndũgĩtindie wega. Ũndũ ũmwe wa ngeci na nĩtũkwendete mũno. Thengio mũno na ithuĩ na ona nĩ ndĩmwendete sana. Thank you. Thank you. Reke tuwe thimu ĩngĩ. Hello. Wakati kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũru Ebenezer. Ngwĩraga tũtwanaga nawe ikinya gwa ikinya. Haha kwa haha. Na ngwĩraga angĩkorwo he baruthi hunjagia ũhoro wa thayũ gũkũ Naikuru. Nĩguo. Kũgerera Kameme TV. Nĩguo. Kĩũngĩ nĩ John Ebenezer. Kabisa. Na ndĩrakwĩra wa mbere ngũrutĩre ngũbia tondũ wa gũtũrehagĩra andũ a gũtũũmĩrĩria. Nĩguo. Na gũtũhe mwĩhoko. Thengio mũno. Na mũthuri ũcio rĩ. Ndĩmwĩre ndakorwo nĩ hinya. Aranĩria nake ũyũ. Ũhoro waku. Etagwo Kariuki. Nĩ mwega biũ Ebenezer. Kariuki kũhana atĩa? Kariuki nĩ mwega biũ ena thayũ mũingĩ wa Ngai. Nĩ ndona nĩ ũgereire maũndũ maingĩ mũno. No mothe marehera Ngai ũgoci. No ngũria atĩrĩrĩ. Tondũ maũndũ maya mothe kana ngero ici ciothe nĩ twĩkĩrũaga tondũ wa Ngai rĩ. Nĩguo. Mwanake wa ihinda rĩrĩ ũrĩa ũkuĩte ngoro na rĩngĩ akinya mũico tondũ anake aingĩ marakinya handũ makeita tondũ wa mathĩna kũingĩha. Nĩguo. Kana na arĩa angĩ makoragana rĩ ũngĩmũũmĩrĩria na kũmera atĩa ihinda rĩrĩ. Nĩguo. Thengio wa Ngai. Nĩ thengio nĩ gũkorwo gĩcokia na hihi no ũcokie thaa ici. Thengio mũno Ebenezer na mwĩroreri wa Kameme TV. Ũrĩa ingĩenda kũũmĩrĩria mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ndĩmwĩre atĩ mathĩna makorwo marĩ ma ihinda inini. Na igũrũ rĩa maũndũ mothe kĩrĩa kĩngĩtũma tũ survive na kĩrĩa gĩgũtũma mũndũ ũrĩ hatĩka-inĩ kana ihinda ta rĩu no kwĩhoka Ngai. Neana ngoro yaku kwĩ Ngai. Ũcio no ũngĩhota gũkũhe thayũ, ũcio no ũngĩhota gũtũma ũtũũre. Mũndũ wa thĩ nĩ anogaga no ũngĩneana mũtũũrĩre waku kwĩ Ngai. Na kwĩrora mwĩroreri wa Kameme TV ndũgĩkorwo na ihinda iritũ, ũkorwo wĩna thayũ mũingĩ. Nĩguo. Na rĩu rĩ
tukurikagiriria ni kiuria kiriko kingi kiorio tugithie na mbere tugukorwo tukirikiriria kiroto giaku ni kiriko kiroto giakwa wa Ngeci ni na kiroto gia ati mwathani andeithie hote ku encourage kana kumiriria ngoro cia andu aingi na andu anini kumahe hope kumera ati kwina mwihoko na kiroto giakwa ni ati matuku maroka mwathani ni andu aralefu engi na ndera mwathani andeithie kunyiha nigetha level ria engi akundwara hote kumiriria ria marahitukira mahinda maritu koguo ndina kioneki kia ati mwathani ni andu ara kuraihu na ni ahe ngoro ya kunyiha makiria nigetha hote kumiriria tondu andu ethi ni mahitukire maundu maingi muno maritu na no nyende kuria andu aria mwathani atuteithitie tukahota gukira mukira uri ungi nituririkane aria me thutha witu tumahe hope tondu tutiri na mbeca wangecio ithu actually ni maroni twinamo no tumiriria andu tumere atiri kwi Ngai uhotaga koguo ndina vision ya ati mwathani ekundwara haraihu na ni ekundeithia uhoro wa kwira andu kwina ho tendia migunda ri ni mathina mariku mukoragwo mukigerera na hihi ni maundu mariku mungienda munyihanyihirio murigo ni thirikari. Thank you muno wa Ngeci na Ngai akurathime muno ni tondu wa kuhutia undu ucio idea migunda twina ihinda iritu muno na 2017 ni twahitukira ihinda iritu muno tondu thirikari ni athire kihitukia uhoro wa interest ya mabengi na inyu muri andikia mohoro ni muyugu ni turahitukira ihinda iritu muno tondu riu urathi ugakorerera biashara ni rakinyite handu ikahana ta ya rugama kando no guo nayo thirikari ni agirire gututhondekera barabara nigetha mugunda uri urendia mugunda ni igire goro muno wa Ngeci koguo urenda kindu kia mbere ni murenda interest itigwo nayo ihane uria yahanaga kana no controlwo ni mbeca muraimwo kana niki thiku ici mabengi wa Ngeci gukuhe kiria roni rwi na ni ga story na ngwenda gukwira wa Ngeci uira wa mani ati mundu agithie bengi ni akoragwo akimenya ati twathie tuiguithanie na mundu uri ukugombithia mbeca koguo ngirisk ni ngoragwo ngimenya ndirenda milioni 1 mugunda uria ngugura ni nguhota kwenderia andu mugunda mwega na ni nguthondeka ngiri ciakwa 10 na ni nguteithia andu maigana ona no riu riria thirikari yaingirira ni wega thirikari ni raingirira but no to request thirikari tondu tumiendete muno matige kurituhia uhoro ucio muno tondu riria kambuni citu cia kwendia migunda tondu yakwa riria yatuika affected ukoraga industry cingi ciothe cituikaga affected no ndu ucio tondu riria arugama wathi gwakorerera riu guboco bute aruti a wira kambuni iri ingi nayo rugamia andu a wira ugakora bururi ni ta warugama no korwo thirikari no etikirie muhuri biashara na mukombithania wa mbeca maiguithanie ora kwe hindi mundu no ngiheo na less than ugo maroiga mugithi bengi muiguithanie na bengi gukuhe na 10% 24% kana uria mukuiguithania please matwitikirie turute biashara citu nigetha nayo teithike tondu thirikari ndingihota kuhe Kenyans ciothe mawira undu ucio ngi ni uriku ukuhutagia undu ucio ngi naguo ri ni thirikari itikire gututhondekera barabara thirikari itikire gutwikirira thitima tondu wa Ngeci ni migunda ikundu kuraihu na urathi ugakorerera barabara urathi ugakora kambuni nyingi nio marathi makathi garama ya guthondeka barabara nigetha makinye mugunda-ini ucio no korwo kambuni na thirikari no manyitane metikire kuiguithania thirikari ituthondekere barabara thirikari ituthondekere mathukuru thirikari yake thibitari thirikari ituhe security wira witu no korwo wi muthu no riu urakorerera ni turariha igoti no thirikari nayo kwi kundu kumwe komete na reke ngorie kiuria giki bwana Kariuki ona gutuika ni no uri gituika mutongoria wa mwena wa Kamuru na Ruai hihi Kamuru ni kigwekire haha tondu wiri wa hau Kamuru gutiri thibitari andu maumaga thibitari magathie Ruai niki gutari Kamuru thibitari agicikida kuga ati cia thua ndongoria itikinyagira nyeki Kamuru utongoria uria tukoretwo twinaguo niguo turetete down Kamuru migunda mingi twina migunda ingi akwo thibitari twina migunda ingi akwo mathukuru twina migunda ingi akwo nursery schools no migunda iyo ni yoirwo ni andu that's point number 1 True. Number 2 tuikorwo leadership iria twari nayo handu ameciria uhoro wa mwananchi uria wa Kamuru
mambire o enyewe gwiciria uhoro wao enyewe no tondu mwathani ni atuteithirie na thirikari ira twina riu ya Jubilee ndetikia Ngai ni agututeithia Kamuru ni tukugia na thibitari itu Kamuru ni tukugia na thukuru ya thirikari twina migunda mingi muno Ng'undu twina migunda mingi muno Dramfel twina migunda mingi muno Rwai na ni turetikia tondu mwathani atuteithie turathura atongoria tumahe time nigetha tuikare thi nao tumere twina kiwanja giki na giki ni mekwenda gukorwo magika uguo tondu ni uhoro wa thoni nene muno angikorwo ciana cie Nairobi tondu Kamuru ĩ Nairobi wonaga ciana irathie Ng'undu cukuru ciumite kilomita ta 4 ndigwiciria thaa ici ni kwagire gukorwo gukihanika uguo tondu ngwiciria cukuru iria iho no Ng'undu kwina Ng'undu na kwina Dramfel na ci kuraihu muno na twina migunda angeci twina migunda no ni yeyo irwo ni andu no ni turetikia tondu Uhuru araugire migunda yothe ni gucokio twetikia tikuga aroigire ni egwika migunda andu akamuru turi ahoi twetikie Ngai ni migunda itu ni gucoka nigetha tuhote gwaka thukuru ciana iria twina cio wange ni hindi turaciara ithui nigetha ciana citu cihote kuona kwa kure maguthomera niguo King Joakim mukoragwo kuna hi nigetha turikiririe King Joakim tukoragwo haria Rwai wakinya Rwai haria ha Kenya Power yukora kibao kinene muno kirihugitagwo King Joakim Real Estate turi oro hau office mwathani atuteithĩtie gukorwo twi hau ni office nene muno wangeci shera hau wirorere na twina vision nene muno twina migunda mingi muno twina plot twina cio Kamuru twina plot twina cio Joska twina plot twina cio Kantafu na twina plot bypass irakirwo haria Koma twina plot turaturana hau thiini na ciothe ni tukumahe taitu niguo ni ngatho muno bwana Kariuki